Thikũ igĩrĩ thutha wa kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ KNCHR na rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya borithi ya IPOA gũkuruhania rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ na ciĩko cia kũnyitwo mĩgwate na njũragano cia Kenya. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ akinyirie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri kũrĩa ahiũkire gũtheria rĩtwa rĩa borithi akiuga matikuruhanĩtio na njĩra yothe na ciĩko ici. Police don't abduct. Police don't kidnap. Police only arrests, and we detain in the law facilities, that is within police stations. And after that, investigations are commenced immediately. Those who are found that they meet the threshold of being taken to the court, they are taken to the court. Those who does not meet, they are freed immediately. Kanja ũrĩa uma hamwe na mũnini wake rũhonge-inĩ rwa borithi ya kawaida Eliud Langat na mũnini wa DCI John Onyango erire kamĩtĩ-inĩ atĩ andũ 57 nĩo matangathĩtwo kũnyitwo mĩgwate kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanagio nĩ mbeũ njĩthĩ, kũrĩa 22 marĩkĩtie kũhonokio nĩ maabitha a borithi marĩ muoyo. 29 matirĩ monekana na andũ 6 mahithũkĩtio moragĩtwo. The National Police Service has since recorded a total of 57 cases of kidnappings and abductions that were reported countrywide from June 2024 to date as shown in the table below. Kũringana na Kanja, wĩra wao ũkoragwo arĩ gũikia ngono arĩa othe mekuruhanĩtie na ciĩko cia kuna watho, akiuga mbeũ njĩthĩ 1,552 nĩo maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, gũkũ andũ 347 magĩire nguraro njũru, makĩringithanio na maabitha a borithi 495 arĩa magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. We have increased police visibility. The National Police Service has implemented measures to strengthen security and surveillance in areas most susceptible to kidnappings and abduction. The placement of the CCTV cameras in the major streets helps to deter and control criminal activities. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, Kanja nĩ ahithũririe atĩ nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya mũtumia na ciana 2 cia airĩtu mwena wa Eastleigh gũkũ Nairobi, ona gũtuĩka matirĩ marakũrana gĩtũmi kĩa njũragano ici, kuona mũndũrũme ũyũ araikirio ngono nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Kamũkũnji gũkũ Nairobi. We have already taken him to court. We have been given 14 days so that we can be able to continue the investigations. But what I'm trying to say is that all these cases, we are on top of them. And at the end of the day, whoever has committed any of these crimes must, and will have to be brought, we will have to bring him to book. Macira mangĩ Kanja augire makoretwo makĩrũmanĩrĩra namo na njĩra ya hakuhĩ nĩ kũrana njĩra ya kĩriga kwa MCA ũmwe kuma kaũntĩ-inĩ ya Wajir, ũndũ ũmwe na kũragwo kwa mũruti wĩra wa kambuni ya Wells Fargo ũrĩa makinyanĩirie oragirwo nĩ ekinaĩ arĩa marĩ na mũbango wa kũmũiya mbeca ciake. This case is still pending under investigation. We have not arrested anyone, and we have not gotten much of the information about the whereabouts of this person. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. In the recent past,